na thino yothe ya Ngai Saitani uri okuvangite na ciana ici ndarugama mwanya-ini na ithenya-ini ndoiga ni ndarega ndoiga ni twaregana na magongona maku mothe thiini wa ritwa ria Jesu tumuthathaie tumugoshe na oroho makiria twirute kugerera maandiko ma Ngai mutura muoyo runguri kwanoneka gutire kindu gi thayu tiga mahiga tiga rukungu tiga giko kiingi no ngakenera Ngai tondu thakame ya muriu iraitikire ithambie giko giki giothe ithambie uru uyu wothe thiini wa ritwa ria Jesu. Igongona riri rigatongorio ni Archbishop John Githiri wa Theophilus Church na Theophilus TV na rikambĩrĩria thinashara cia rũcinĩ. Ririkana nĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka. Soarekia kwambo atomwa 12 hatire watithirie kana coke na thutha. Mathayo 11 ikuga atiriri, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake akimahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twiho thiini wa kigongona-inĩ kia Ngai, twiho thiini wa gataru-inĩ gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu agĩtuĩka maitho ma kuonera arũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, ona korwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kuria butha ciendagio gutakire kuhingura, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingure, irabu-inĩ gutakire kuhingure. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uyu wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tukona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papa. Tarora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, niguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani ithuĩ twahunjia kũu ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ nĩciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera, ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩkenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai gĩaga gĩa thĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima.
Efeso 4:11 ikuga atiriri, agĩkĩheana amwe matuĩke atũmwo, nangĩ anabii, nangĩ ahunjia, nangĩ arĩithi a ngoro cia andũ, ona arutani. Na nĩkĩo rĩu kanitha wa Theophilus Church Njatha-inĩ ũragwĩtĩra kĩamũro kana gũitĩrĩrio maguta gwa Pastor Joseph Irũngũ tarĩki 22 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ wa 2025. Ithuĩ timu ya kĩgoco ya kanitha wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ tũnyitanĩte hamwe tũgĩgwĩtĩra igongona rĩa kĩamũro kĩa ũmwe witũ Pastor Irũngũ kĩrĩa gĩgakorwo kuo mweri 22 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ wa 2025. Kĩamũro gĩkĩ gĩkambĩrĩria thaa 3 cia kĩroko gũthiĩ na mbere nginya harĩa Ngai agatũteithia. Ririkana mũndũ ũrĩa ũgakorwo anyitĩte mũthĩgi akĩamũra ndungata ya Ngai ti ũngĩ nĩ Archbishop John Gĩthirĩ. Nĩ tũkĩnyitanĩre hamwe, onawe nĩ twakũnyita ũgeni, ũgoka twĩonere mawĩko ma Ngai twĩ hamwe na ũgakinya tene. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Titherũ wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega, kana mĩrango nĩ mĩhinge ũrĩ o gatagatĩ-inĩ gaitũ, kana njĩra nĩ hinge ũkoretwo wĩ Ngai witũ, kana nĩ tũthinĩkanĩtio ũkoretwo wĩ Ngai. Woimĩrĩire arutwo Jerusalemu nyũmba igũrũ magĩthaithana makĩhoya na mĩrango yarĩ mĩhinge, matiamenyire kũrĩa wagerera, thũ itiĩmenya kũrĩa ũkũgerera, thũ itiĩtaũkwo kũrĩa ũkũingĩrĩra. Nĩkĩo twoiga wĩ mũtheru, nĩkĩo twoiga wĩ mũtheru, nĩkĩo twoiga wĩ mũtheru. Ona mĩrango yahingwo ũkoretwo ũrĩ o Ngai, ona marima menjwo ũkoretwo ũrĩ o Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, nĩ wega Ngai kĩgongona kĩama. Ona andũ aya mĩrango yao yahingwo no ũkũmacerera, njĩra ciao ciahingwo gũtiramakania, gũtiamenyekete nĩ wahinga mũrango wa Jerusalemu. Rĩrĩa arutwo matũnganire no makuonire kuo thĩinĩ, tondũ we wĩtagwo Ngai. Megũkuona thĩinĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, mĩciĩ-inĩ itũ, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Thank you Lord. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩama, nĩ wega Ngai mũrĩithi mwega. Mĩrango yahingwo Jerusalemu, waingĩrire gatagatĩ-inĩ ka arutwo ũkĩmera onai hĩ ciakwa, onai mbaru ciakwa, onai kũrĩa guothe mĩcumarĩ ĩrahũragĩrwo, no nĩ ngũtĩĩa ũthamaki wa Ngai, tondũ rĩu nĩ ndiganĩte na ũthamaki wa thĩ ĩno. Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũingĩraga na mĩrango ĩ mĩhinge, we wĩonithanagia kũrĩ andũ arĩa wendete, wĩonithanie wĩra-inĩ ũyũ, wĩonithanie kĩgongona-inĩ gĩkĩ, wĩonithanie biacara-inĩ cia andũ aku, wĩonithanie mĩciĩ-inĩ ya andũ aku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai ũtacenjagia, twoiga wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru, gĩtĩ gĩaku gĩtirĩ ũhinga, itĩ cia thamaki thĩ nĩ irĩ ũhinga, itĩ cia nene nĩ irĩ ũhinga, no gĩaku gĩtirĩ ũhinga. Gĩtĩ gĩaku nĩ gĩtheru Ngai. Thank you Lord. Nĩ wega Ngai, ndũcenjagio na kana ũkagarũrũka, ndũcenjagio na kana ũkagarũrũka. Hĩndĩ ya Roho Mũtheru yakinya, mũthenya wa Bendegothito, ndwathurire, ndwathuranĩrie, waiyũrire arutwo arĩa othe makũrũmĩrĩire,
na arĩa makumĩte thutha Yes. na arĩa makwendete na arĩa marũagĩrĩra rĩtwa rĩaku. Kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru reke gĩkinyĩrĩre andũ a kĩgongona gĩkĩ arĩa makwendete na arĩa makĩendete, arĩa marũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Roho wa Ngai korwo rĩ igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũranyitanĩra nao tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Njatha-inĩ, ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa online na Theophilus TV. Ngai kĩgongona kĩa mawĩgocithie na wĩonanie. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ũrotĩo Ngai, ũroneneha mũno Mwathani. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũtoranio ũngĩ ta waku, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Twanĩrĩra twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We nĩwe Ngai witũ, we nĩwe Ngai ũrĩa ũhonanagia, we nĩwe Ngai ũrĩa warahũranaga, we nĩwe Ngai ũrĩa ũtũrũagĩrĩra. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Twanĩrĩra twoiga thayũ nĩ waku, twetia thayũ, twetia thayũ, twetia thayũ, twetia thayũ, twoiga thayũ, thayũ ngoro-inĩ, thayũ meciria-inĩ, thayũ mĩĩrĩ-inĩ itũ, thayũ kĩgongona-inĩ gĩaku. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ ũhotani ũngĩ ta waku. Twoiga wĩ mũtheru Ngai, ũtheru waku ndũngĩringithanio na ũtheru wa andũ a mũhuro wa riũa, no twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega, twoiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtheru Jehova. Rwĩmbo rũrũ ruotheru twarũnyitithania na rũgoco rwa matu-inĩ harĩ athuri arĩa 24 na ciũmbe inya iria i muoyo na araika arĩa anene arĩa maragũturĩria maru makiugaga wĩ mũtheru. Twagũturĩria maru maitũ tũkiugaga wĩ mũtheru. Twoiga wĩ mũtheru Ngai, twoiga wĩ mũtheru Ngai, twoiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega, wĩ mũtheru mwene thayũ, wĩ mũtheru mwene hinya, wĩ mũtheru mwene ũhotani, wĩ mũtheru Ngai mwene ũhoti. Twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru. Rwĩmbo ruotoria, rwĩmbo rwa rũgoco rũrĩa ũrainĩrwo nĩ athuri arĩa 24 na ciũmbe inya iria i muoyo na araika Ngai arĩa marutaga thũmbĩ ciao magaturumithia mothiũ mao thĩ makoiga wĩ mũtheru. Ona niĩ ndoiga wĩ mũtheru, ndoiga wĩ mũtheru, ndoiga wĩ mũtheru. Twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ twoiga wĩ mũtheru Ngai, na tũtirĩ Ngai ingĩ tũkũhoya. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũhoya ngai cia Baali, tũtikũhoya ngai cia thamaki, tũtihoithio mĩhianano nĩ Jezebeli. Nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Twoiga wĩ mũtheru Ngai. Anĩrĩra na kanua gaku uge Ngai ũyũ nĩ mũtheru na ndarĩ hĩndĩ acenjagio na kana akagarũrũka.
Anelire adumethelie makuererie kigokona magitheria nguo na iguru matigana gutheria ngoro mutheru mutheru ucio wa magegania waguthaitha ututheragie ni mutheru mutheru wa magegania ni mutheru yerire musa ni mutheru Titheru wi mutheru Ngai Titheru wi mutheru Mwathani mundu wothe wina ibataro ria muthemba wothe ni oke haha mbere ibataro riria wina rio urirehe haha mbere kana ni ria murimo kana ni ria wira mabataro mothe maria winamo oke urugame haha mbere. Thank you Lord. Mathaithana makwa baba maigua tondu ndire no ngĩingĩgĩkaĩra thĩ ũronjigua toria waiguire Ayubu ũkĩmũnindĩra thĩna na mĩrimũ ũkĩmũnindĩra thĩna na mĩrimũ kuma ndaciarwo baba ndũire njaragia ũiyũirwo nĩ thata iria ũkoragwo nacio kuma ciari nginya ciana ndirĩ ndona ũngĩruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa andũ ũngĩruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa andũ wĩ wa mbere ũrĩa nyonete nowe baba wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ wakũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondũ nĩ wamũthurĩte igongona tondũ nĩ wamũthurĩte bararia moko maku na igũrũ ĩno ngĩthĩ na igũrũ ingĩgĩkaĩra ũiyũirwo nĩ thata iria ũkoragwo nacio kuma ciari nginya ciana ndirĩ ndona ũngĩruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa andũ ũngĩruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa andũ wa mbere ũrĩa nyonete nowe baba wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ wakũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondũ nĩ wamũthurĩte igongona tondũ nĩ wamũthurĩte kuma ndaciarwo baba ndũire njaragia ũiyũirwo nĩ thata iria ũkoragwo nacio kuma ciari nginya ciana ndirĩ ndona ũngĩruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa andũ ũngĩruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa andũ wa mbere ũrĩa nyonete nowe baba wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ wakũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondũ nĩ wamũthurĩte igongona tondũ nĩ wamũthurĩte mathaithana makwa baba maigua tondũ ndirĩ no ngĩingĩgĩkaĩra thĩ ũronjigua toria waiguire Ayubu ũkĩmũnindĩra thĩna na mĩrimũ ũkĩmũnindĩra thĩna na mĩrimũ. Ambararia moko maku na igũrũ. Hinya wa gũtorania nĩ waku we mũrĩithi mwega. Hinya wa ũhotani nĩ waku we Ngai ũiyũirwo nĩ tha.
maruo ma andũ aya nĩ ũmoĩ ona nĩ ũmonete Ngai. Gũthĩnĩka kwa andũ aya nĩ ũkũĩ ona nĩ ũkuonete Ngai. Ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku. Itarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ maku na itarĩ mwagĩrĩru gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Nĩ tondũ ndĩ mũndũ wakũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. No ririkana ndĩ wĩra wa moko maku Mwathani, no ririkane wĩra ũrĩa ũhete. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya marũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Maruo mao nĩ ũmoĩ, mathĩna mao nĩ ũmoĩ, mĩrimũ ĩrĩa andũ aya menayo nĩ ũmĩũĩ. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndatuanga mĩnyororo yothe ya ndaimono, ndatuanga macegera mothe ma Saitani, mĩhĩndo yothe ya kuma kusimu, nĩ ndamĩtuanga, nĩ ndatuanga. Ndokĩrĩra magongona mothe marĩa marutĩtwo ma mbũri, marĩa marutĩtwo ma ng'ombe. Ndarũgamia igongona rĩa kũgurara kwa mbere ya Jusufu. Ndarũgamia igongona rĩrĩa rĩrarutirwo mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Ndokĩrĩra wara wothe wa Saitani, ndokĩrĩra wara wothe wa Ndamathia, ndokĩrĩra wĩra wothe wa Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai. Magongona mothe marutagwo nĩ athuri, magongona marutagwo nĩ atumia, magongona marutagwo nĩ anake, marutagĩrwo ciana nyinyi, mothe nĩ ndamokĩrĩra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Operation ĩrathiĩ na mbere rungu rwa iria, ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Ndoka kinyume na magongona maya mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũthamaki wa thamaki, we Ngai ũhoyagwo na ũkaigua, we Ngai ũhoyagwo na ũkaheana. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, ikuũ iharĩrĩirio nĩ andũ, nĩtwacirega. Ikuũ iharĩrĩirio kusimu, nĩtwacirega. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki, operation yothe ĩrathiĩ na mbere rungu rwa iria na tũburi-inĩ na nyũmba-inĩ cia members only, nĩgetha maangamiza wa Kenya. Nimesimama katika hili lengo lako, nimesimama. I stand on gap katika jina la Yesu Kristo. Ndarũgama mwanya-inĩ, ndarũgamia magongona mothe marĩa mararutwo manyaririe andũ aku thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. We Ngai ũiguaga, tũiguĩrĩre tha no tũririkane. Nĩtwarũgama mwanya-inĩ, mĩrimũ ya gũcuca andũ, maremwo nĩ kũhoya, roho wa kũguoyohia andũ ũrĩa ũrekereirio rĩera-inĩ. Nĩtwaugĩrĩria roho ũrĩa wĩ rĩera-inĩ wa kũguoyohia kanitha, nĩtwaũkania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũthamaki wa thamaki, andũ aya nĩ aku Ngai, maririkane no meke wega. Angĩ mĩrimũ nĩ ya gũikĩrio, angĩ mĩrimũ nĩ ya gũtũmwo nĩgetha manyarirĩke. Twamĩcokia kũrĩa yumĩte, nĩtwamĩcokia kũrĩa yumĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twambararia moko maitũ na igũrũ, tũiga we wĩ mũtheru Ngai. Twanĩrĩra tũiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra tũiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra tũiga wĩ mũtheru. Na we wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩtuokĩrĩra ikuũ iria ithagathagĩtwo, nĩtuokĩrĩra ikuũ. Ndarũgamia ikuũ iria ithagathagĩtwo kũrĩ ciana cia thĩni, kũrĩ arĩa marĩ makanitha-inĩ. Ikuũ ici nĩ ndacihũndũra kũrĩ ciana cia thamaki, kũrĩ arĩa marĩ igweta, nĩ ndacihũndũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũthamaki wa thamaki,
ndoiga wewe Ngai, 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 twanĩrĩra twoiga wewe Ngai. Thank you. Twoiga wewe Ngai, twoiga wewe Ngai. Thank you Lord. Wega Mwathani, Jehova, nĩ wega tũmũtũra muoyo, ririkana rũciaro rwitũ Ngai, nĩ wega Jesũ witũ, ririkana kĩgongona gĩkĩ Mwathani no gĩkũmũrĩka ũrĩa mbere na rĩa kerĩ no wĩ Ngai. Ndiecenjia na ndiegarũrũka, ndiecenjia na ndiegarũrũka, ndiecenjia na ndiegarũrũka. Danieli arũgamire mwanya-inĩ ũkĩririkana Babuloni, andũ aku makĩohorwo, ũkombo ũrĩa kanitha wohetwo, ithuĩ tũtikuohwo, ithuĩ tũtikuohwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Roho ũrĩa ũrekereirio wa kũguoyohia andũ aku, ithuĩ tũtikũguoyohio, tũtigwĩtigĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thank you Lord. Wewe Ngai utacenjagia, we Ngai utagarũrũkaga, mabataro maitũ nĩ ũmoĩ, maruo maitũ nĩ ũmoĩ, no nĩ twarũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ Mwathani. Ikuũ cia moko ma andũ nĩ twacirega, nĩ twacirega, nĩ twarega. Magongona marutĩirwo mabũrũri ma nanja makerekerio bũrũri ũyũ, nĩ ndamarega, nĩ ndamarega, nĩ ndamakararia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Thank you Lord. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nyũmba ciothe cia ũhoi wa mĩhianano, nyũmba ciothe cia ũhoi wa mĩhianano bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ twaciugĩrĩria, nĩ twacikũra, nĩ twacing'aũrania, nĩ twacing'aũrania, nĩ twacing'aũrania. Gũtiramakania nĩ andũ arebu erĩkũ me thĩinĩ wa nyũmba-inĩ icio, ona kana nĩ athamaki kana arĩa marĩ igweta, nĩ twacinamania, nĩ twainamania ũhoi wa mĩhianano bũrũri-inĩ wa Kenya, nĩ twainamania, nĩ twaũharagania, nĩ twaũkĩrĩra, nĩ twaugĩrĩria, nĩ twaugĩrĩria, nĩ twaugĩrĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai. Ambararia moko maku na igũrũ. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte ha mũthenya wa ũmũthĩ, ndamahitha moko-inĩ maku, ndameteria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ndameteria ũgĩ na ũmenyo na mahote gũtua matua mega na marũmu kũrũgama na wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ waku. Wewe Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ ndakũnenehia mũno, nĩ ndakũgoca mũno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. We Ngai ũtacenjagia, nĩ twakwambararia mũno, nĩ twakũgoca mũno, nĩ twagũtũgĩria mũno. Nĩ thengio nĩ kũigua ihoya ritũ, nĩ thengio nĩ kũigua mathaithana maitũ, nĩ thengio nĩ gũtwamũkĩria twakaya. Nĩ tũreganĩte na mĩhianano yothe, thakame ĩrĩa ĩtĩtio ya Kenya nĩ twarega nayo, nĩ twarega nayo, nĩ twarega nayo, nĩ twarega nayo. Thakame ĩtĩtio nĩ tondũ wa andũ gũtũũra itĩ-inĩ, nĩ twarega nayo, nĩ twarega nayo, nĩ twarega nayo. Twarega na thakame gũitĩkanga bũrũri-inĩ witũ, nĩ twarega, nĩ twarega,
nĩtwarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wĩ Ngai, Ngai wĩ Ngai, Ngai wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia. Nyũmba-inĩ cia Freemasons tuokerera ũthamaki wa nduma, nyũmba-inĩ cia members only njokerera ũthamaki wa nduma, nyũmba-inĩ cia Illuminati ndoigĩrĩria ũthamaki wa nduma. Arĩa marutaga magongona mao marutagĩra mĩtitũ, marutagĩra tũburi-inĩ, nĩtwamakararia, nĩtwamarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you Lord. Nĩ wega Ngai, twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru Ngai, twoiga wĩ mũtheru Ngai, twoiga wĩ mũtheru Jehova, wĩ mũtheru Ngai. Twetĩkanĩria na athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu ona ciana nyinyi atĩ ũhoi wa mĩhianano ndũkũruta wĩra Kenya. Nĩtwarega, nĩtwarega, magongona mothe marutĩtwo merekeirio kũrĩ makanitha. Ngai wakwa, mwathani wakwa, merekeirio kũrĩ andũ aku, merekeirio kũrĩ athĩni aku. Nĩtuokerera magongona maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Barabara citũ mwathani nĩndarega nacio, barabara ciothe twacitheria na thakame theru ya gatũrũme kũrĩa tũragerera, kũrĩa andũ aku maragerera. Jehova mũthamaki wa thamaki, torĩa tũraga muoyo, andũ anyinyi nĩ mathirire, andũ akũrũ nĩ mathirire, mbeũ njĩthĩ no gũthira ĩrathira, no nĩtwarũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa magongona marĩa marutĩtwo magetia thakame. Nĩtwarega na thakame ya andũ a bũrũri wa Kenya. Nĩndarega, nĩndarega, nĩndarega. Thank you Lord. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku. Rĩrĩ nĩ ibataro tũrũgamĩtie kĩgongona-inĩ, tũgĩkuonia ũrĩa matũũra mathikanĩtwo, tũgĩkuonia ũrĩa ikuũ ciongererekeire, no nĩtũherete mawĩhia na mawaganu maitũ. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wĩ Ngai, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũiguĩrĩre tha Ngai kĩgongona kĩama. Rũgama na mawĩra ma andũ aya, ndathimĩra andũ aya arĩo, ndathimĩra andũ aya Ngai, araramia mawĩra mao. Arĩa matarĩ na mawĩra mahe, o aya mwathani no ngũgũtungata nao, aya twambĩrĩirie nao, aya manyitagĩrĩra wĩra waku Jehova, mararamĩrie mĩhaka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Harũrũkia betha na thahabu nĩgetha igũteithie na ikũgocithie. Twoiga wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Ndohora andũ arĩa me haha mohetwo, arĩa mohetwo nĩ mohorwo, arĩa matarĩ na mawĩra magĩe mawĩra, arĩa biacara ciao ihotomete nĩndaciohora. Nĩndohora mĩciĩ yanyu, nĩndohora mĩciĩ yanyu, nĩndohora mĩciĩ yanyu, ndohora mĩciĩ yanyu, ndohora mawĩra manyu, ndohora biacara cianyu, ndohora ciana cianyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndarekereria hinya na ũthamaki wa Ngai, ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru, ndaregana na hinya wothe wa ndamathia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, ti itherũ wĩ Ngai, wĩ Ngai. Thank you Lord. Wĩ Ngai, we nĩwe tũgũtungata, we nĩwe tũkwambararia, we nĩwe tũkũnenehia, we nĩwe tũkũgoca, we nĩwe Ngai kĩgongona kĩama. Thank you Lord, thank you Lord,
Mundu wĩrirĩirie wĩra nĩ amũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mundu wĩrirĩirie kuohorwo nĩ ohorwo. Mundu wĩrirĩirie kũhonio nĩ ahonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na kũgĩa na ũira thĩinĩ waku. Tũtorie ndamathia nĩ ũndũ wa ũira wa kanua gaku. Tũgũtoria ndamathia nĩ ũndũ wa ũira wa tũnua twitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Ti itherũ we wĩ Ngai. Nĩ twagũtĩĩa mũno Mwathani witũ. Nĩ twagũtĩĩa mũno Ngai mwene hinya. Nĩ twagũtĩĩa mũno Ngai mwene ũhoti. Nĩ thengio nĩ gũtũigua na gũtũthikĩrĩria. Nĩ thengio nĩ gũtũtũmĩra araika aku. Jehova mũthamaki wa thamaki, ithuĩ tũtuĩte matua mega na marũmu. Tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali, tũtikũinamĩrĩra Kalidei, tũtikũinamĩrĩra Humenayo, tũtikũinamĩrĩra Filisti. Nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thank you Lord. Thank you Lord. Tũiga wĩ mũtheru maũndũ-inĩ mothe. Tũiga wĩ mũtheru maũndũ-inĩ mothe. Tũiga wĩ mũtheru mwene ũhoti. Nĩ thengio nĩ gũtũhonia. Nĩ thengio nĩ gũtuohora. Nĩ thengio nĩ gũtũrathima na mawĩra. Twanĩrĩra tũiga nĩ thengio. Nĩ thengio nĩ gũtũhonia. Nĩ thengio nĩ kũhonia ciana citũ. Nĩ thengio nĩ kũhonia aciari aitũ. Tũiga nĩ thengio. Twakũgoca tũiga nĩ thengio. Twambararia moko maitũ na igũrũ tũiga nĩ thengio. Tũiga nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa ũhotani waku. Tũiga nĩ thengio mũrĩithi mwega. Tũiga nĩ thengio mwene thayũ. Tũtongorie Ngai. Tũmũrĩkĩre Mwathani. Tũrĩithie rĩwe Ngai tondũ nĩwe twĩrirĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia. Wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Mabataro maitũ nĩ twakũnengera. Nĩ thengio nĩ gũtũma mũraika oke oe mabataro maitũ magĩkinya gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Tũiguĩrĩre tha no tũririkane. Tũiguĩrĩre tha no tũririkane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wĩ Ngai. Wĩ Ngai. Wĩ Ngai. Anĩrĩra na hinya muge Ngai ũyũ nĩ Ngai. Na ndacenjagia kana akagarũrũka. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Na tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Tũtikwĩhoka andũ mena mwĩrĩ na thakame. Tũkwĩhoka kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtacenjagia na kĩrĩa gĩtagarũrũkaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage, nĩ ngenaga mũno nĩwe tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. Muoyo naguo nĩwe waheire, nĩwe ũgiragia kwe ũngĩthengia hinya waku ndingĩtindaga thakamwe. Mũthenya ona ũtukũ nĩ ũmenyagĩrĩra maitho maku nĩ mabaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Ingĩhota gũgũcokeria nĩ wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya tũmage wende mũno na ngũiguage. Ingĩhota gũgũcokeria nĩ wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya tũmage wende mũno na ngũiguage. Mũthenya
ona utuko ni umenyagirira maitho maku ni mabaraga kuri utheri na kuri nduma ngwenda Ngai umenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga mũthenya ona ũtukũ nĩ ũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mabaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩndakuhoya tũmage gwethe mũno na ngũiguage ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩndakuhoya tũmage gwethe mũno na ngũiguage mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mabaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria uhoro mwega uri haha riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie kuhoro makiria aranirire iru kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima. Hallelujah. Ngai amurathime muno muno na mwike wega na mwikaribu sana thiini wa mahoini ma hwaini. Watinda atia we muthenya wothe watinda atia ni watinda na thayo wa Mwathani? Ni ndatinda na gikeno kia Ngai na ndatinda na thayo wa Ngai na ndatinda ndihokete Ngai na nyonete hinya wa Mwathani. Mwikaribu sana nigetha tucokerie Ngai witu ngatho na tumwira ni agiriire maundu-ini mothe. Mwathani amurathime muno na mwike wega. Muthenya wa muthenya nyamukirite iroto nyingi na ngakira Ngai ni thengio na ngagoca Ngai muno ni tondu wa confirmation ya maundu 1 2 3 na undu ucio ukahoreria ngoro yakwa wega. Ringi mwiri ni wakanaga mwaki, okorwo nduri wamenya ukaigua mwiri ucio ni wakana mwaki, wakana mwaki wa uru no ukera Ngai ni thengio, wakana mwaki wa wega ukera Ngai ni thengio. Na muthenya wa muthenya niguo nyamukirire kiama kiria kinene muno kiria Ngai aningiire na ngagoca Ngai.
na noguo nyamũkĩrire ũndũ ũrĩa mũritũ mũno. Bwana asifiwe sana. Na mothe nĩ matawaranaga, na ngera Ngai nĩ thengio, na ngakĩgoca Ngai mũno nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Ariũ na aarĩ ithe witũ, nĩ tũthomete, na ithuĩ ti ithuĩ twagĩrĩire mũno, tũbatiĩ kwĩnyihĩria Ngai mũno. Atĩ nĩkĩo tũhetwo mwanya na mweke wa gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ. Niĩ ti niĩ njagĩrĩire mũno, we tiwe wagĩrĩire mũno. Ngai atũhete tondũ nĩ Ngai. Ngai atũhete mwanya ũyũ na mweke ũyũ tondũ nĩ Ngai. Na tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguatha, tũgakĩgoca Ngai mũno nĩ tondũ wa ũrĩa ekĩte maũndũ mega. Nĩ twathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 14 na tũgĩthoma raini ya 12 tũkĩmĩtambũra wega, tũkĩmĩtambũrũkia wega, na Ngai agĩtũhe ũũgĩ ona tũtagĩrĩire maitho-inĩ make, agĩtũhe ũũgĩ, agĩtũhe ũmenyo ona itarĩ mũthingu na itarĩ mũtheru. Ngai akĩhe ũũgĩ na akĩhe ũmenyo, onawe ũtarĩ mũthingu ona ũtarĩ mũtheru, ona ũtagĩrĩire, ona ũtakinyanĩrĩtie ithimi, Ngai agĩkũhe gũtũ gwa kũigua na gwa gũtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Ona ũtendekaine, ona ũtekwendeka, ona ũtari ũrĩa ũtariĩ, Ngai agakũhe kanya tu, ona ũtari nginya na nguo cia magarũrĩra merĩ, kanya tu ga kũigua kiugo gĩake. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Ũguo nĩ twarahire kiugo kĩa Ngai mũno, tũgĩgĩtambũrũkia mũno thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 12, na tũgĩcoka ningĩ tũgĩũka thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 13 na tũgĩthoma na tũkĩigua ũhoro wa maũndũ marĩa Roho aroiga. Na andũ haha makĩmaka mũno mũno mũno, makĩigua mamakĩte, maigua Roho nĩ ara confirm gĩkuũ. No na niĩ nawe tũkĩra na tũtirĩ akĩigu. Ara confirm gĩkuũ kĩa andũ arĩa marĩkĩtie wĩra wa Ngai, na nĩ arĩa maikarĩte matukũ makaigania. Ũguo ndegũ confirm gĩkuũ gĩakwa niĩ, areke ndute wĩra, ngenie Ngai, ndeithie Ngai, ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũguo ũngĩkorwo wĩna mũbango wa kuona ta ngũthiĩ narua ndirathiĩ, ũngĩkorwo wĩna mũbango wa kuona mũciĩ wakwa tũgũthira narua ndũngĩthira narua, ũngĩkorwo wĩna mũbango wa kuona ciana ta ikũnyarirĩka ciakwa itikũnyarirĩka, ũngĩkorwo wĩna mũbango, Roho aroiga nĩguo mahurũke mawĩra mao maritũ. Na mawĩra maya maritũ tũkĩrora tũkĩona fiu nĩ ũtungata ũrĩa tũtungataga, na tũkĩona nĩ hinya wa Ngai ũtũheaga ũtungata na ũũgĩ wa Ngai na ũmenyo. Ũguo thutha wa kwambata mĩambato, gũikũrũka mĩikũrũko, kũgerera maruo-inĩ, kũgerera mathĩna-inĩ, ĩyo ĩkoragwo arĩ mĩnoga. No kaigua nĩ wanoga mũtwe, ũkaigua nĩ wanoga hakiri, no kaigua nĩ wanoga mũgongo, ũkageria gwĩka ũguo ũkaremwo, ũkageria gũkomera gĩtĩ ũkaremwo, ũkageria gũkoma ũtambũrũkĩte. Mĩnoga ĩyo yothe nĩyo Roho ara confirm kũrĩ andũ arĩa mendete Ngai na kũrĩ andũ arĩa moimiranĩtie ngoro na Ngai, akoiga nĩguo makĩhurũke mawĩra mao maritũ. Na nĩ wega kwaga gũtungata na ruo, nĩ wega kwaga kũhoera andũ ihoya rĩũru, hoera andũ maũndũ mega, rathima andũ, rathĩra andũ, tondũ mũndũ wothe nĩ arabatara mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ũguo Ngai akũrathime. Na nĩ ngwĩciragia ũhoro wa kũhurũka mawĩra maya maritũ, ariũ na aarĩ ithe witũ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ta rĩu ũngĩrwo wandĩke ibuku rĩa wĩra ũrĩa ũrutĩte wa Ngai rĩ, ũngĩandĩka paragraph cigana? We ũngĩrwo wandĩke, wandĩke paragraph iria ũngĩandĩka, ũcoke ũgayanie na thikũ iria ũikarĩte wĩkĩte maita na mĩaka ĩrĩa wĩnayo. Amen. No ũkore ona ndũkinyĩtie mawĩra paragraph ĩmwe, teno ya raini ya 13, tareke ngũthomere paragraph ĩno nĩgetha ũnyite na ũmenye paragraph nĩ kĩ. Ngĩcoka ngĩigua mũgambo woima igũrũ ũkiuga, andĩka atĩrĩ, ngũkenarĩ nĩ arĩa akuũ
aria marikoragwo makuite me thiini wa Mwathani gwata riu thutha uyu, nake Roho ekuga niguo makihuruke matiganite na mawira mao maritu, amu maundu mao ni marumanagirira nao maria maneka. Bwana asifiwe sana. Iyo niyo paragraph. Ndaya gukorwo na ndikinyitie paragraph ya raini igiri. No riri Ngai ni atuhe matuko maingi na mega tumutungate, nigetha haria Roho ekuga tuhurukire, akihura muhuri na akiuga niguo mahuruke mawira mao maritu, na tuingihie kana tuihurie paragraph imwe. Tajira atiriri, we wina paragraph cigana hihi ugitara ngika ngegerera na uri ho thaici no uragerera no uratuiria, wone Ngai ni akwendete na wone Ngai ni atwaranite hamwe nawe. Uguo ri ndukae gukua ngoro ni maundu maria makurigiceirie, ndukae kurwo ni hinya ni maruo maria ragerera thiini wamo, ndukae gwakanwo ni ngoro ni tondu wa aria ekiuru, niguo thaburi iroiga mandiko maiga thiini wa thaburi, ndukae gwakanwo ni ngoro ni tondu wa aria ekiuru, aria eki maundu ma wogogire, ndukae kurakario niyo kana kuirio ngoro niyo, ni tondu ica ritari ikuhi ni gutemwo maritemwo tari miti mahohe, niguo kiugo kia Ngai kiugaga. Na ni wega tondu kiugo kia Ngai ni Ngai. Uguo ndukae gwakanwo ni ngoro ni aria uriganitie nao, ndukae gwakanwo ni ngoro ni aria uratwarana nao, ndukae gwakanwo ni ngoro ni aria murutithanagia wira nao, ndukae gwakanwo ni ngoro ni tondu wa aria eki maundu moru, ni tondu wa aria eki maundu ma wogogi, aria eki maundu ma wogogi ica ritari ikuhi ritari haraihu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni Ngai. Uguo ri ungiandika mawira mari urutite ni ukuona urabatara gukira. Wona hi ona no nyende kuongerera ka paragraph kangi na kangi. Bwana asifiwe sana. Tariu tuwe mundu ta God child uira wa mari, tariu God child ri guku kani inukire acokete kuinuka muthenya, arambiriirie kuhunjia muthenya ungi na turerana nie nawe tumu support. Akiandika paragraph ine yake ni akwandika na nima ndambiriirie muthenya muna hunjitie verses ciganona, hunjitie mabuku 5 kuma ria ndambiriirie ri ni hunjitie mabuku 5, ni hunjitie mabuku 7. Bwana asifiwe sana. Undu ucio rio o paragraph ine na tareke ngwire ni utarago. Uguo ndukaire undu wothe urekira Ngai, ndukananyarare undu wothe urarutira Ngai, ndukanae kuhuthia undu ona uriku ureka ni tondu wa Mwathani. Ono korwo muthi ni twacererwo na tiguo uma wendi wakwa, ni turegeragia go keep time, ni turegeragia muno go keep time, na ringi na ringi ni tugeragia muno, no ugakoraga no kwahitana no ona tutigitie ndagika 5 mathaa mathire, no turingiraga tukahoya, ndarikire kumenya thiri imwe tu, ona ringi ti uingi wa mathaa, ringi Ngai arenda tutungane munyone ndimuone. Bwana asifiwe sana. Ndimwire rathimwo ni Ngai, na inyuĩ muge bishop witu rathimwo ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime muno. Uguo tutikae kurora mathaa muno nigetha tuhote gutwarana. Ngai witu aromuririkana ni mwamenya haria tukinyitie, na muthenya ungi o tugithoma thiini wa kuguririo 14 raini ya 13, amu maundu mao ni marumanagirira nao maria maneka. Ni undu uriku ungienda kuume thutha ari na rithe witu, ni undu uriku ungienda ukufuate, tandika undu uria ungienda ukufuate. No nyende kufuatwo ni andu aria ndanahoera makahona, no nyende kufuatwo ni hari mutumia wahurire thimu akinjira ni wari muru, na nionire woro-ini ya Reverend o mutumia mukuru arugamite hau. Bwana asifiwe sana. Riboti ndicinyitaga muno, na niwe watumire agoka kunjetha njatha-ini. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ni mwihokeku. No wandike
uge kwina andũ erĩ ndanahoera makahona homa, kwina andũ erĩ ndanaririkana Ngai akambararia, kwina andũ erĩ ndanahoera Ngai akamohora. Niĩ ndiaragia mũno ũhoro wa maũndũ maingĩ, no nĩ njaragia ũhoro wa andũ ndanahoera makahona, na ũndũ ũcio nĩ wĩkĩraga ngoro yakwa hinya mũno, na ũgatũma nyambararie rĩtwa rĩa Ngai mũno, na ũgatũma ngoce rĩtwa rĩa Ngai mũno. Nĩ njagaga kwandĩka maũndũ maingĩ, no nĩ nyandĩkaga andũ ndaneka deliverance na ĩgekĩka na Ngai akahotana. Ũndũ ũcio ũgatũma nyambararie Ngai mũno. Ũguo rĩ, nĩ kũrĩ na maũndũ mangĩrũmanĩrĩra na niĩ. Bwana asifiwe sana. Na no nyende twandĩke paragraph ya maũndũ marĩa mega marĩa mangĩrũmanĩrĩra nawe, na niĩ nyandĩke maũndũ marĩa mega marĩa mangĩrũmanĩrĩra nawe, nigetha tũcoke tũmenye atĩrĩrĩ, namo maya moru rĩ megũthiĩ kũ? Tumenye na maũndũ maya moru no marũmanĩrĩra na ithuĩ, na nĩ marũmanagĩrĩra na ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Nigetha ũhote gũtua matua, ũmenye ũrĩa ũkũrũgama na ũrĩa ũgũikara, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mekũrũmanĩrĩra nawe. Maũndũ marĩa waneka, Bwana asifiwe sana, amu maũndũ mao nĩ marũmanagĩrĩra nao marĩa maneka. Nĩ njũĩ waneka maũndũ mega, waneka maũndũ moru, no tũkwamba kũingĩra area-inĩ ya maũndũ mega marĩa mũndũ aneka. Tondũ tũngĩambĩrĩria maũndũ moru, ta niĩ ndĩ maingĩ mũno maũndũ moru. Andũ ũngĩthikĩrĩria kanitha no ũrire kanitha. Ona tawe wĩ maũndũ maingĩ mũno moru, no ũrire kanitha. Mwathani arogocwo. Na tũtithiaga kanitha tondũ tũhonokete tũkarĩkia, tũthiaga kũmathia ũthingu na ũtheru, tũthiaga kũmathia kiugo kĩa Ngai, tũthiaga kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai, tũthiaga gũtugwo nĩ Ngai, tũkahoya tondũ tũngiuga tũtirĩ na mehia, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ndĩrenda woe karamu rĩu, niĩ ndirĩ na thĩna, na nĩ wega nĩ tondũ nĩ mũrakĩnjigua wega. Twambe twandĩke maũndũ matatũ marĩa Ngai andeithĩtie, marĩa marũmanagĩrĩra nawe. Tacokia mĩhũmũ yaku na thĩinĩ. Breathe in. Kanitha wa Ngai, breathe in. Breathe out. Ndiugĩte breathe out. Rĩu tũrĩ breathe in. Breathe out. Hi guys. Breathe in. Breathe out. Hallelujah. Miruki wacokia na thĩinĩ ndĩroneka. Oneyo waruta na nja ndĩroneka. No ciĩko nĩ igũkuma thutha. Bwana asifiwe sana. Nĩ yaku nĩwe wacokia na thĩinĩ no ndĩroneka. Ona we ndũramĩona, no nĩ ũĩ he mĩhũmũ ũracokia na thĩinĩ ndĩroneka. Mawega maku no mage kuoneka. Ũtungata waku no wage kuoneka nginya na kanitha-inĩ kũrĩa wanathiĩ. Ũhana mĩhũmũ ĩyo wacokia na thĩinĩ ĩkaga kuoneka. Tondũ ndĩroneka na ti kĩndũ ngĩnyita ũguo. Mĩhũmũ rĩ ti ta kĩndũ gĩa kũnyita ũguo gĩa kũrĩa. Amen. Joni tainga mũrango ũyũ gũtige kũgĩa na eko. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mĩhũmũ ĩno waruta na nja rĩ, gũtirĩ mũndũ ũramĩona. No ũtekũhihia nĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ, rĩrĩa wĩ mũrwaru na ng'ania ndarahihia, handũ horu ona araheo mĩhũmũ na macini. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ kũrĩ maũndũ mega wĩkaga matataragwo nĩ mũndũ. Nĩ kũrĩ ũtugi ũtuganaga ũtataragwo nĩ mũndũ. Nĩ kũrĩ andũ ũheaga ona kwanyu mũciĩ nĩ ũgwĩtĩkania na niĩ, anake na airĩtu, ũkamũhe igana akarĩhuria ona ndangĩkwĩra thengio tondũ arona nĩ right yake. Nĩ kũrĩ maũndũ wĩkaga matandĩkagwo nĩ mũndũ ũngĩ tiga Ngai. Menya wĩ wega-inĩ wa Ngai, na ndakwĩra tũkwamba kwaria maũndũ marĩa marũmanagĩrĩra nao marĩa maneka. Twambe tũthiĩ area ya maũndũ marĩa mega.
Nĩ njũĩ he mũndũ wanakumbatũrĩra mũtu wa ngundi na ndwatarirwo, ona kanitha-inĩ gwanyu ndwakonsidirwo, ona ndwaheirwo gĩtĩ gĩa ũtongoria. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mũndũ waheire nguo ya kwĩhumba, mũndũ warĩ njaga. Tondũ kaingĩ na kaingĩ nowadays ona ndĩrakorire andũ matirahe athĩni, marahe andũ arĩa menacio nĩgetha andũ mahote gũkĩganithia na maũndũ marĩa mangĩ. Wanyita nguo rĩu iraheo mũndũ wĩnacio, mĩbuto ĩno tũrekĩra ĩraheo mũndũ wĩnayo, sati ici iraheo andũ menacio, nĩgetha gũtuĩke nĩtwahanana, nĩtwarigania, nĩtwekana maũndũ ta macio. No nĩ kũrĩ ũndũ wekire wa gũtĩithia Ngai, ũkĩhanda mbegũ harĩa yagĩrĩire. He mbegũ mwanahanda kũndũ gũtagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Na kwĩ mbegũ wanahanda kũndũ kwagĩrĩire. Tareke ngwĩre, mbegũ ĩyo no ĩkorwo ĩtarĩ nene mũno, no yaya gũkorwo niwe gũkinyĩtie hau ũkinyĩte. Mbegũ ĩyo nĩ kumaga thutha ĩgagũtindĩka, ũgakoraga nginya nĩ ũikarĩire gĩtĩ gĩa thamaki. Ngai nĩ aririkanaga, na nĩkĩo kuona mũndũ ũgwĩtwo Hezekia aigua ciugo icio na akomete rũthingo-inĩ, akomete gĩtanda-inĩ, akĩrorio thiũ rũthingo-inĩ, akĩra Ngai, he kaũndũ kangĩnũmĩrĩra, kaũndũ kega. Ndwari-inĩ ĩno ndwarĩte rĩ, nĩ harĩ kaũndũ kangĩtarwo atĩ rĩrĩa ira ndĩrarĩ na hinya nĩ ndĩrekire ũndũ mwega ũngĩnũmĩrĩra no ngĩnyuma thutha gũkĩoneka. Amen. Gũkĩoneka ũndũ mwega. No ũndũ ũcio mwega wonekire ariũ na arĩ ithe witũ, ũkĩrũmanĩrĩra na mũrũ wa ithe witũ, ũkĩmuongerera ithaa, ũkĩmuongerera mathaa merĩ, ũkĩmuongerera mathaa matatũ, atekũmenya arĩ o gĩtanda-inĩ. Waya gũkorwo ndũrĩ ũrataũkwo, nĩ harĩ no ũndũ ũrarũmanĩrĩra nawe, ũndũ wĩkĩte ũgakenia Ngai. Nginya rĩrĩa tũrĩ confirm ũndũ ũcio kana ũrĩ confirmĩrwo. No nĩ ngũtĩĩa Ngai wa igũrũ ũrĩa wahũthagĩra Isaia. Igũrũ no rĩo rĩathanĩte, ndiwĩre mũndũ ũrĩa nĩ egũkua. Igũrũ rĩgĩatha thĩ, nayo thĩ ĩgĩatha mũrũ wa ithe witũ. One mũrwaru thĩ ndiamũiguĩrĩire tha, tondũ yahũthĩrire mũndũ wa Ngai athĩtwo nĩ igũrũ rĩao, wetagwo Isaia. Igũrũ rĩkĩona, nĩ harĩ na kaũndũ kega kararũmanĩrĩra na mũndũ ũyũ. He mũndũ mũranyandĩkĩire message aranjĩra ndihunjagie wega, na tondũ aiguaga ũrĩa ndĩroiga, tondũ andũ nao ti arumani. Mwathani arogocwo. Gũtimenyekaga kana wĩ evangelist, gũtimenyekanaga kana wĩ archbishop, gũtimenyekanaga kana wĩ bishop, gũtimenyekanaga kana wĩ archbishop. Ũguo mũrutanĩre waku nĩ ũtũrigithagia wĩũ. Ũguo ndũrutanaga wega. Okorwo nĩ apostle, design ya apostle, na nĩ mararirie ma. Wathiĩ he evangelist, ũikaraga ta evangelist. Wathiĩ kũrĩ pastor, ũikaraga ta pastor. Wathiĩ kũrĩ arutani, nĩ ũrutanaga. No nĩ ũkwendwo ũthure wabici ĩmwe, nĩguo ndĩrerirwo. Na ndĩrakĩiganĩra. Na ũhoro ũcio no nderĩtwo no mũndũ ũnjĩgie hanini. Na mũngĩmenya mwanina tene. Mũngĩmenya mwanina tene. Ndirĩ wabici ĩmwe ndĩ ya macio mũrenda. Mwathani arogocwo. Nĩkĩo ndĩroigĩra mũnjĩte bishop, ndamũthaitha, eheriai ndadi
Mundu uyu gwitwo Isaia ndagire gukinyiria mundu gwitwo Ezekiel 40. Ona haria ari murwaru ndagire kwamukira ndomereri iyo. Akiurie gitanda-ini Mwathani ni hari kaundu kangi nyuma thutha, ni hari kaundu kangirumanirira na nie thina-ini uyu, ni hari kaundu kangi nyuma thutha karumanirira na nie thutha-ini uyu. Bwana asifiwe sana. Murimu-ini uyu ni hari kaundu kangi nyuma thutha undirikane. Uruini uyu ni hari kaundu njikite kega kangi nyuma thutha. Tariu tiga tukinyite haha kirunjio giki na ni mui niho turi. Korwo ni haria uigagirira uguo kugutu ucio ni thakara-ini ga kumufifa tiga gutufifa, turathi step by step. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni ari tha nyingi na no nderirwo ni njikaraga ringi teingituika comedian. Anjirire maundu maingi muno muro ithe witu ucio na gikinjira nyingire thabatu. Hau niho twarikiriirie ngikimwira ndina thina na thabatu muro ithe witu kai turakirwa baba witu ngugioka gucera na nyue gatubia. Bwana asifiwe sana. Tajira we ni undu uriku ungirumanirira nawe. Rurimi rwaku ri ni maundu mariku magiruma thutha mega wanoiga wanaria wanomiriria andu wanathaithanirira andu kana no complain. Tondu ni turabatara kugia na maundu mega mekurumanirira na ithuĩ ri, tanjirai tugwika atia. Cenjia muonere waku wa maundu, cenjia muiguire waku wa maundu, cenjia muikire waku wa maundu, na kuma umuthi wambiririe kuga na niĩ Ngai ni ndakuhoya ureke njikagio maundu mega matheri. Na nikio ona muhandi wa mbeũ erirwo ahande rucini, ahande hwaini, ahande utuku, ahande mathaa mothe, riria kwi riũa riria kwi mbura, tondu ndaramenya iria rigetha. Ndaramenya iria rimuma thutha na maciaro manene. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni mwihokeku. Etha undu mwega wa kurumanirira nawe. Etha undu mwega wa gukuma thutha. Tondu hindi ya roho kurugamia maundu iye niguo mahuruke mawira mao maritu. Namo maundu maria maneka ni marirumanagirira namo. Ni marirumanagirira nao. Ni marirumanagirira na maundu macio. Maundu macio mega ni marimurumagirira. Ni marimumaga thutha. Roho hindi ya kwambararia moko make oige niguo ikiuge kinye korwo wikite undu mwega wa gukurumirira. Cenjia mumagarire, cenjia mwaririe, cenjia mwehiuririe, cenjia maundu uhande undu mwega wa kurumanirira naguo. Haya, nitwarora tuona uhoro wa mundu gwitwo Hezekia, na nituguthoma reference itu ya undu uyu. No nyende atiri totana kinya na ujira ni uhoro ucio wa mahindi ni ha turathoma na turathomete hindi ingi. No nyende ujire atiriri. Bwana asifiwe sana. Na ndamuririe uguo hindi iyo ingi. Mahindi macio ni mundu uyu gwitwo atia Hezekia uyu wakurathira mahindi. Tobe turore wa kuhona no wa kurathira mahindi. Chapter ya kurathira mahindi no wa kuhonio.
Mundu uyu werirwo ni Ngai athie gituamba-ini ri, mburu wa mundu wahota kwira mahindi maya macoke muoyo. Jehova ndendo thikiririe icokia riria ngwiraga ihoreru. We nowe ui, we nowe ui, we nowe ungihota kumenya mahindi maya no macoke muoyo kweli, no mahote gutura muoyo hindi ingi. We nowe ui. Ndenda tunyitithanie maundu maya meri, uhoro wa mundu gukorwo gitanda-ini na uhoro wa mundu gutumwo gituamba-ini. Bwana asifiwe sana. Itajira atiriri, we ni gituamba-ini kiriko utumitwo. Ni kuri mundu utumagwo gituamba-ini athie agacarie mioyo, na mioyo yo agathie agacaria na ikoneka akandikirwo. No ririkane hari Hezekia na Ezekieli, ndukae kuhitithania uguo ngwendete kuhitithania. Akandikirwo uyu ndimutumire athie mahindi-ini ni athire. Itajira atiriri, umuthi uyu ngitumwo kaburi-ini ri ni Ngai twarie tandu. We wirwo atiriri, githire wa nding'uri na waithira ndagutumwo thie kaburi-ini ga kwanyu, uthie wike ona nona nginya kaburi-ini ga gwitu. We nyonekane ho ringi na githii na kara, na ni Ngai undumire. Miarie ria ngiario ndungirica. Mundu uyu ndaconokire uria kirindi gikuga, tondu ni amenyire ni gutumwo atumitwo ni Ngai. Mundu uyu ndaiguire thina kuingira kuu gituamba-ini kiu, aririkana mugambo uria aiguire ni wao. Ndukaigue thina hari uri, tondu gituamba-ini kiria wikitio na gituamba-ini kiria uri wi hau na undu wa Ngai. Itajira atiriri, tondu ngwiragia gwiciria, tondu mafuku macio meri nimo twina mo, riu nimo tukunyitithania. No tukwamba guthoma riu ria mundu gwitwo Isaia agitumwo kuri Hezekia. No ndirenda uhinguke maitho no uhinguke meci nigetha wambiririe kuona maundu maria marumanagirira na maundu maria mangikuma thutha. Tajira atiriri, mahindi macio mariukaga ri, mariukire andu ariku? Mariukire andu a muthemba uriku? Matiariukire o andu aria oiki? Matiariukire o andu aria theru oiki? Uririkane ni ihinda ria kuridimwo, uririkane ni ihinda ria ukuri, no uririkane ni ihinda ria Ngai kwamurania thi na gikuo. Na haha roho aroiga niguo makihuruke mawira mao maritu. Tareke ngucokerera-ini ya 13 nigetha ngwirekere gituma njuke he mahindi momo. Ngicoka ngiigua mugambo oima iguru ukiuga andika atiri gukenari ni aria akuo aria marikoragwo makuite me thiini wa Mwathani gwatari thutha uyu, nake roho ekuga niguo. Andu aya matumirwo mundu ugwitwo ena Hezekia na hena Ezekieli. Bwana asifiwe sana. Muru wa mundu Ezekieli, mahindi mano mahota gutura muoyo. Jehova nowe ui. Ajeno yoka niki, tondu Jehova nioi mahindi mandu aria makuite. Bwana asifiwe sana. Either matakinyetie matuko, mari athingu, mari na giko, mari aganu, mugambo wa mundu wa Ngai, mugambo wa ugi. We nowe ui. Andu aria kwenda gucokia muoyo cokia, andu aria kwenda kwarahura mathie ita arahura, andu aria kwenda gukiria ukiria nigetha mathie makahura ni uria urenda. Reke twambe twehere hau
leo tugathoma muthenya ucio ngi hihi Thursday. Bwana asifiwe sana. No ni ndĩrenda gũkũhingũra meciria wambe ũmenye nĩ kũrĩ na maũndũ turerwo twĩke no tũtireka, na maũndũ macio matikũrũmanĩrĩra na ithuĩ. Wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai rũngĩrĩria kũũruta. Ona wakorwo wĩ ndoro-inĩ, ona wakorwo wĩ kaburi-inĩ, ona wakorwo wĩ wakorwo nĩ gũtũmwo tũmĩtwo nĩ Ngai, ũmĩrĩria kũũruta. Kĩhinga gĩothe ũtũmĩtwo thĩinĩ wakĩo, ũmĩrĩria gũkĩingĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ hekũgĩa na ũndũ wa kwĩranwo ũyũ twamũtũma nĩ athikire, nĩ athire. Nĩ hekũgĩa na ũndũ wa kugwo mũndũ ũyũ nerwo akarathĩre arĩu nĩ athire gĩtuamba-inĩ kĩa njohi akĩrathĩra arĩu na makĩhonoka. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũyũ nĩ athire gĩtuamba-inĩ kĩa andũ arĩa marwarĩte akĩmahoera na makĩhona. Mũndũ ũyũ nĩ ndamũtũmire athiĩ gĩtuamba-inĩ kĩa airĩtu na anake arĩa meyendagia kĩmwĩrĩ, agĩthiĩ akĩmarathĩra na makĩhonoka. Ũguo nĩ harĩ na kaũndũ kega kangĩrũmanĩrĩra nake. Ndĩrenda kuga nĩ harĩ na roho wa wathĩki ũkwendeka thĩinĩ witũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ na roho wa kwĩnyihia ũkwendeka thĩinĩ witũ. Tondũ ituamba-inĩ iria tũtũmĩtwo nĩ kwĩraha tũreraha. Inyuĩ nĩ mwakuire tene nĩ hanyu. Tiga kwĩraha nĩ mahĩndĩ macio makomete kaburi-inĩ. Tiga kwĩraha nĩ andũ acio me waganu-inĩ. Tiga kwĩraha ũkĩona ta wĩ mũtheru na ta wĩ mũthingu. Thĩno nĩ ya Ngai. Tiga kwĩraha wĩ gĩtuamba-inĩ kĩu ũrĩ. Mũndũ wa Ngai akinya, mũrũ wa mũndũ akinya ho Ezekieli, aririe na Ngai akĩmwĩra we nowe ũĩ Jehova. Akĩona nake ndangĩhota, no ithuĩ tũrona no tũhote. Ithuĩ tũrona no tũkinyũkie. Bwana asifiwe sana. Menyerera gĩtuamba-inĩ kĩrĩa ũrĩ, menyerera ndũkage kwandĩkĩrwo. Haya, toya mũndũ ũgwĩtwo Isaia agĩcoka kũrĩ Hezekia. Ndacoka rĩngĩ ta njĩra atĩrĩrĩ, twarie rĩu ta andũ, ona tondũ mũrakĩnjĩra ona inyuĩ, twarie rĩu ta arata. Mũndũ ũyũ gũkũreheire riboti ya nĩ ũgũkua. Rĩu rĩ, mũndũ ũcio no ngĩmuona na tũmaguta-rĩ, okĩte-rĩ, na ndĩramenya ndũmĩrĩri ĩrĩa arehe-rĩ, ũkuga ũyũ oka na tũmaguta tũrĩa tuohoraga andũ, ũyũ oka kũhaka tũmaguta twa mũico. Bwana asifiwe sana. O rũrĩmĩ rũrĩa rwarehete ndũmĩrĩri ya gĩkuũ, no ruo rũrĩmĩ rũrĩa rwarekereirio nĩ Ngai rũkĩrehe ndũmĩrĩri ya gũtũũra muoyo. Rũrĩmĩ rũrĩa rwarehete ndũmĩrĩri ya mũico nĩ wathira wĩgae na woe karamu na karatathi wandĩke. O rũrĩmĩ rũrũ no ruo rwaririe ciugo ciĩ muoyo. Ũkĩra tondũ Ngai nĩ aiguĩte gũkaya na gũthaithana gwaku. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitana. O rũrĩmĩ rũrũ rwatwarĩte ndũmĩrĩri ya wĩgae nĩ ũgũkua. O magũrũ marĩa matwarĩte riboti njũru ona matũmĩtwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. O magũrũ macio nomo mahũndũrirwo magĩtherio. Rĩu twarai ndũmĩrĩri njega magũrũ ma Isaia. Rĩu twarai ndũmĩrĩri thaka igũkenererwo. Tondũ andũ mendaga kũigua maũndũ marĩa mekũmakenia. Nĩ mũkũrathĩrwo maũndũ marĩa mekũmakenia. Nĩ mũkwĩrwo maũndũ marĩa mekũmũguna. No maũndũ ma kũmũkania na kũmũkũma atĩ gĩtuamba-inĩ kĩu mũtigetĩĩre kĩo, mũtingĩenda kũigua. Ariũ na aithe witũ, kanua ka mũndũ ũgwĩtwo Hezekia gakĩiyũrio gĩkuũ, na akĩona nĩ manĩ ngũkua tondũ nĩ mũndũ wa Ngai waria. Kanua kau gagĩthengia gĩkuũ, nĩ harĩ kaũndũ ndekĩte kega.
matu makeigua kanua gakihura gikuga kiriu ni gukua ndirakua riu njoe karamu ngaindo o rurimi ruu rukiririkanio ni roho mutheru wa Ngai niguo ndenda kuga meciria magiuka ona ngikuaga ri mundu akua thiaga kwa Ngai guthiaga ndwari ku Mwathani to ni ngugikua ri njagite kaundu kamwe kega ndaneka Bwana asifiwe sana. Ngai akĩigua egĩtĩ-inĩ gĩa thamaki o rũrĩmĩ rwa mũndũ rũrĩa rwarĩtie gũthira rũgĩcokio ho rũthiĩ rũrathe ũhoro wa gũtũũra muoyo na kuongererwo matukũ. Watũmwo gĩtuamba-inĩ thiĩ nĩgetha wone kaũndũ gekũrũmanĩrĩra nawe ũkaririkania Ngai kawega waneka. Bwana asifiwe sana. Na muthuri ũyũ wahonio no agĩkire maũndũ mangĩ ma gũkĩgegania no macio nĩ tũrĩrora na ndĩrarĩkire kũmenya mĩario ĩrĩa yaririe ona nĩgetherwo nĩeka ũndũ wa ũkĩgu. Ndiramĩonire na mũndũ ũgwĩtwo Jona. Bwana asifiwe sana. One niĩ nĩ research yakwa thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ ũthiĩ ũgakora waya nĩ cianyitana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno no tũgũgĩtwarana hau. Nĩ ũtũmĩtwo gĩtuamba-inĩ no ndũrenda kũhanda mbeũ njega ya kũrũmanĩrĩra nawe ũthire gwĩtĩĩra gĩtuamba-inĩ, ũthire kwĩgangarĩra gĩtuamba-inĩ, ũthire kwĩgũthĩra gĩthũri gĩtuamba-inĩ. Handai hagĩe ũndũ mwega ũkũrũmanĩrĩra nawe. Ũngĩenda kũmenya ndũrĩ mwega, andũ arĩa makũheaga ũhoro ũrĩa wĩ wa matarĩa ni maheaga ũhoro ũrĩa wĩ wa marĩa Ngai ahete na akaheo magatuĩka gĩtugĩ gĩakwa. Mangĩkũhe ũhoro ũngĩ maka mũno. Gĩtuamba-inĩ kĩu wathire rĩ ndũraruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Gĩtuamba-inĩ kĩu wathire rĩ ndũraria wega. Gũtirĩ ona kahĩĩ kangĩriũka, gũtirĩ ona mwanake ũngĩriũka atigane na waganu na atigane na ũrebi, gũtirĩ ona mũirĩtu ũngĩriũka. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na nĩ ũĩ nĩ kũrĩ andũ maragia wega ona gũtũkĩra ona kũngĩra kĩndĩ hũthĩre. Nĩ kũrĩ andũ na maragia wega ona kũngĩra. Nĩ kũrĩ andũ na mahoithagia wega ona kũngĩra. No matũ maku nĩ mamenyaga ihoya rĩa Ngai, nĩ mamenyaga ũtugi wa Ngai, nĩ mamenyaga ihoya rĩna presence ya Ngai, nĩ mamenyaga ihoya rĩa ruo. Bwana asifiwe sana. Na ndũrĩ hau. Nĩ mamenyaga ihoya rĩa mũtugo. Bwana asifiwe sana. Nĩ mamenyaga ũndũ ũrĩa weigĩrĩra ũtarĩ naguo na ũndũ ũrĩa waigĩrĩrwo nĩ Roho Mũtheru. Bwana juanga. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ moĩ. Tarĩu ha mũkĩmenyaga rĩrĩa thũkĩtie thura. Nĩ mũranjũria kana ndĩ sawa. Mũkĩmenyaga rĩrĩa ndĩna thura njega si mnajuanga. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩtũratwarana ari na ithe witũ. Nĩgetha wone mbeũ ya kũhanda ĩrũmanĩrĩre nawe he gĩtuamba-inĩ kĩrĩa wĩhokeirwo nĩ Ngai. Tiga gũthiĩ gwĩtĩĩra andũ acio mena wonje, tiga gũthiĩ gwĩtĩĩra andũ acio mena ruo, tiga gwĩtĩĩra andũ acio mena thĩna, tiga gwĩtĩĩra athĩni a Ngai, tiga gwĩtĩĩra andũ acio rona tama, tiga kũhingĩrĩria, tiga gũtuĩka kĩhingo, to nĩ ũtuĩkĩte kĩhingo. Na niĩ nĩ nyanagĩrĩra haha na nganĩrĩra rĩngĩ. Tiga nĩ harĩ ũhũraga thimũ ũkoria Bishop wĩkuo. Niĩ no nĩ ngenagio nĩ andũ arĩa mokaga kũbahatisha mũndũ akangora, ona nĩ ũgĩaga na breakthrough. Na nĩ nderire anake acio na airĩtu acio matigage kũrora andũ ũru moka kanitha-inĩ.
ni kuri mamarora goru kuno ruri ona nduraririo tiga gutwika kihingo tondu nawe uri ugitua baine. Bwana asifiwe sana. Yetua bakiria wiketio menyerera tondu tumitwo ukaririe mioyo iriuke, na wariria mioyo yariuka ni undu mwega gukuma thutha. Mundu uyu wa Ngai ni gwenda mu imagine agicoka hiuhite athi tajirate no umwitikie we no umwitikie tha ici umuthi no witikie Isaia tareke itwaria ma andu a Ngai toni twaragia umuthi no witikie Isaia we tawigae ni ugukua hwaini ningi umuone haha okite na tumaya kinywe turia tukuagwo ni ahunjia na tumaguta twakiria twina gacuba kena mutharaba wicirio kagukuha kamaguta ma muico umwira ningi ri nderwo ndigukua ukwambiria kuga ati ni tondu aramenyire ndwari yakwa ni ironekire na ni aramenyire cindano ria thecirwo ni ya goro riu aramenya ati ndekura tari iki ni ngukua uguo niguo thitari umuthi ni kumenya aramenyire ndona specialist na riu amenya ndona specialist rakimenya ati tondu agicoka na muciiri ndiriraga andu ria ni munabii wa maheni riu aramenya ati oke akinjire ndigugikua ni kumenya aramenyire tigana nake wewe kotari matu mena presence ya Ngai we kotari maitho mena muonere wa kiroho kotari thamiri muoyo iri ingituma ukurane iri ingituma uigue. Bwana asifiwe sana. Kotari thamiri muoyo kotari matu mena muiguire wa kiroho kotari maitho mena muonere wa kiroho nduri. Bwana asifiwe sana. Ni tukuhoera matu maya tukaigua muiguire wa kiroho rwimbo-ini mahoya-ini kihunjio-ini. Bwana asifiwe sana. Ni tukuhoera maitho maya tukona maundu tukerorera na gwiraga wona ugamenya gitumi waigua kamenya gitumi kia uigue na wona ukamenya gitumi kia wiki atia. Bwana asifiwe sana. Waya gukorwo wona wamenya gitumi kia wone ni guikio ikio gitua baini nigetha hakagia nondu wa gukumagaria undu wa kurumanirira nawe. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku aterenda kabahasa nawe mundu wa Ngai. Isaia ni agira kabahasa kagatho mwathani arogocwo muno tuiketia hunjia iguru ni toru turatwirio na tuo ndona mundu aragura thimu halo nekwenda kurita igongona kama thiurute kwanyu kanitha-ini. Bwana asifiwe sana. Tondu andu marugamite irenya-ini ria kwananga wira wa Ngai wanangai biu anathekai biu ni thina waku. Bwana asifiwe sana. Ni undu uriku uyu ukwenda urumanirira nawe ndakuhingura maitho ndakwira wigitua baini wi thiini wakio na hena maundu marendwo marugame hena maundu marendwo macoke muoyo hena maundu marendwo Ngai onanie hinya wake. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mutikae gwitigira mutikae kuigua mwena thina na hau gohetithanagia Hezekieli ndukaigue wina thina gwiraga ni hari Hezekieli ni hari Elisha ni hari Elija na ungeigua andu maramagweta ni mamoi kaba uhitithanagie ugwetete kiugo kia Ngai uria gitari tajira atiriri ni undu uriku wekire mwega ukiigua undu ucio ni ndeka undu wa bata muno ona dinareka guoko gwakwa kuo mutho kumenyithie na ndirenda kumenyithie kuo rio. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muigua tha
na Ngai witũ amũrathime mũno ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa roho wa Ngai arenda marũmanĩrĩre nawe, na nĩ maũndũ marĩa ũkũhanda mega nĩgetha ihinda rĩa roho kũgũthũka oige ĩĩ nĩguo mũthuri ũyũ ahurũke wĩra wake mũritũ. No ndũkahurũkithio nĩ andũ. Nĩ kũrĩ andũ makuonaga ũkĩina rwĩmbo rũu rwaku ũinĩte, makoya kahiũ magakũng'ea ũguo, na ndũngĩkua nĩ screen yao marathũkia. Amen. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ angĩ magũtũraga maitho ũguo. Ithe rĩu no ũthiĩ ũkore mbica ciĩkĩrĩtwo cia mũndũ ena crusade, ũgakora mũndũ ũngĩ athigithĩte maitho ũguo. No ndaimono nĩ mbica ya thigithwo tiwe, to nĩ kwĩhenia arĩhenia. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, Ngai witũ arotũhonokia. Ngai ndĩrogĩa na ũndũ mwega. Ona haha harokorwo ngoro ĩromĩrĩrio. Ngoro ĩno Mwathani ingĩgakorwo ndĩ hatĩka-inĩ ũkamĩririkana, kaũndũ kega karũmanĩrĩre naniĩ. Wona roho igahurũke wĩra wakwa mũritũ, Ngai ndũkananyime muoyo. Nĩ njũĩ ndirĩ mwega, na ndingĩgũthaitha ndingĩka ũndũ atĩ ngũkenia nĩgetha nduĩke ndĩ mwega. Ngwaria ũrĩa kũrĩ, nguga ũrĩa kũrĩ, ũrĩa hotithĩtio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arokũrathima. Nĩ mwaigua andũ a Ngai? Tũkinyie hau kana tũthiĩ na mbere? Amen. Nĩ mũkũmĩrĩria? Hallelujah. Nĩ mũkũreka maũndũ marũmanĩrĩre na inyuĩ? Bwana asifiwe sana. Nĩ mũkũreka wega na ũtugi wa Ngai ũrũmanĩrĩre na inyuĩ? Nĩ mũkũreka ũtonga wa Ngai ũtwarana na inyuĩ na mũtigetĩye nĩguo? Na tondũ twĩ thikũ-inĩ cia mũico, andũ nĩ mamenyerere mũno ũhoro wa mũmena Kristo. Habakuku nĩ kuona onire ũcio mũtheru oimĩte kĩrĩma gĩa kũndũ gwetagwo Temani. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Nĩ gũka okire akĩona igũrũ. Habakuku ndekũhorori wa Habakuku. Ona inyuĩ mũrohingũrwo maitho nĩ Ngai, muone ituamba-inĩ iria mũrĩ, mũmenye ũrĩa mũgũcirutĩra wĩra. Mũrohingũrwo maitho nĩ Ngai, mũrohingũrwo matũ nĩ Ngai. Nĩmĩ citũ Ngai ũrocithondeka. Mĩrĩ ĩno itũ mĩtherie tondũ nĩ yagacire nĩ mawĩhia. Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ na ũndũ ũgwĩka ũrũmanĩrĩre nawe, atĩ ona rĩrĩa wĩ hatĩka-inĩ igũrũ rĩgakũririkana. Tondũ harĩa watũmwo ti hatheru, harĩa watũmwo hena gĩko, harĩa watũmwo nĩ kaburi, handũ hena maũndũ mathirĩte na makuĩte, no Ngai agakũhe hinya tondũ wĩna ũũgĩ wa Ngai. Amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima. Ndiũĩ kana nĩ mwanyita kana hihi ningĩ ndafurũti mũno. Na rĩu ta njĩragia atĩrĩ, ndahunjia kĩ evangelist kana kĩ apostle kana kĩ archbishop kana kĩ bishop. Ta njĩrai ngamenyaga. Amen. Jesu kwĩ hĩndĩ oririo wĩkaga maũndũ maya na wathani wao. Ona niĩ no ndĩmũrie kĩũria. Ũbatithio wa Johana mũbatithania woimĩte kũrĩ andũ kana kwĩ Ngai? Magĩcokanĩrĩra magĩthiĩ ndundu. Ndundu icio nĩ cikaragwo na ũmũthĩ, iciragĩra mwene wĩra, icikaragwo mũno. Wona tuiga woimĩte kũrĩ andũ, gĩkĩ kĩrĩndĩ gĩgũtũhũra na mahiga. Wona tuiga woimĩte kwĩ Ngai, ũyũ egũtũria twakĩagire kũigua Johana mũbatithania nĩkĩ.
Mwathani arogocwo. Reke tuthie ho twitue irimu tumwire tutioi. Magioka kwi Jesu mahiuhite. Tutioi kuria waimete. Ona nie ndie mwira maundu maya njikaga na hinya wao. Mwathani Ngai witu arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku. Urogia na hinya wa Ngai, no urogia na utorania wa Ngai. Urogia na uge wa Ngai, no urogia na umenyo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ndemwire tuonane rucine. Andu a Ngai. Rucine. Hoi. Na Ngai warahure andu aya. No mahe mahinda ma guthikiriria. Tondu twi thiini wa ibuku ria Jeremia 32. No horo ucio ni uteithitie andu aingi muno. Ngai ni thengio. Uhoro uyu wa kuguririo ni utwikite kiguni kuri andu. Na tondu ni ndikaga urio gukenagia, no kuhuthira uhuthagira ta kiumbe gia ta feso yaku ni thengio. Migongo iria yothe yanyitirire Jesu agithie Golgotha, agwa makamukiria, angi makikua mutharaba me unene-ini wa Ngai. No njage gutwika mundu kuri hariwe, no njage gutwika mundu kuri hari mundu ucio muriganitie, no ni njui ndanambararia moko nganyitirira wira wa Ngai. Ndanambararia moko nganyitirira ngoro irwarite. Uguo ndingiaga undu ungi numirira na unyume thutha. God bless you. Tuonane rucini, rekei tuhoe. Nidagutia we mwene thayo. Nidagutia we mwene uhoti. Nidakwambararia muno. Nidagutugiria we Ngai mwene riri. Nidakwinyihiria muno. Na ni wega ine no tugine wa Jesu Kristo mwathani witu. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kuona Jesu agithinio hau mutharabaini, akorwo nĩ athĩnirie, akorwo nĩ akuire, endaga gũtũhonokia tũkinye mwago-inĩ. Semane anyitwo nĩ kĩeha, o rĩmwe agĩthithina thakame nyingĩ mũno. Tiga mũraika wokire ũmwe akĩmũtiga, nĩagĩakuire hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Mumunya akira athigari, uyu niwe munyitei mumuoe na ndakore, mũngĩenda kũmũraga ũhoro nĩ wanyu.
tu nake ucia mũcirithie akĩmũria ũrĩ Ngai nake Jesũ akĩmwĩra nama ndĩ Ngai nĩ ũkanyona. Akana Jesũ gatatu nayo ngũkwĩgĩrama akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Pilatu kaĩ ũtarĩ thoni rĩrĩa ũgwĩka mahĩtia watiga mwathani waku waiyũkia na Saitani tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage. Kĩndũ twetereire wĩra wa Roho kirie gũthira ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie thũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo tukigaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Ũguo mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Mwathani
oigire ndagatiga wake mwĩhokeku mathĩna-inĩ, nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra, nyume bũrũri ũyũ wa maithori, thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Irigiriro gĩakwa kĩnene kĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire, nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene, na nĩngaheo ndakinya igũrũ. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ngakinya igũrũ nĩngahurũka, na kũu ngatũũra na gĩkeno, twĩna arata arĩa angĩ mambatire, tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Arata kwa mũtigetigĩre, ona mwathĩnio mũtikamake, twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie.